Tumukumia Yesu Kristo, unene wa Yesu oke. Maria gatha yarekio, utuhoere. Muthure Joakim na Ann, mutuhoere. Hamaretwa, ni mamakephoebe. Welcome to this channel. Agikoro do subscribe ite, kaidri subscribe. Usubscribe ni kuhutia kiuguwa githe wa video no mwena wakuwa ureo, kia adikitu na ragi wa red. Usubscribe ni free of charge. Togo dhoma mamitha, Jumaine, kiumia gai kumina mwaja kia mwaka si. Ni memorio ya mudhure Joakim na Ann. Alea mare ashiari amari ya mudheru. Gedhomo kia bere. Ni Sirach, kigokea mirogo ina na ina. Kurutia muharua emwe, nige ikumi ginya ikumi na idhano. Gedhomo kuma ifukuria ogwa binsila. Leke itu kumie adhuri aletwe gereka na jianao. Akuruwa itu, jiaro inesi ya osi othe, haa hale na maretuwa maadhuri othe atana, aleawera wao mwega otale wali ganira. Hairuru siyaroro wao, no hatigaraga adwa ige akwe gairo. Alea maasi ya retoneo, aromereli yao maromagirira kìrìkanìro, na negaadho kureo. Na no wosia nasia sianasi yao, rusiyaroro wao rugatura tene na tene. Ukumyo wao doga adhira. Mere yao ni adhikiru na dhayo na maretuwa mao maturaga ni odoaji ya roa siyothe. Ado ni maka anelida uge wao na ni maka akogoira ukumyo wao. Isho ni susugo siya Mwathani, gai aroga adho. Thaburi yago sokerwa, ne thaburi iganari mwerea mirogo itatuna igire, kurutia muharua ikumina emwe, ikumina idhatu ginya ikumina inya, ikumina mwagwaja ginya ikumina inyanya. Isokia, Mwathani ni akahingia kìrìkanìro gìake. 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 Jehova ni ehetire akìrìkanìria Daudi nama na ũhoro ũcio ndangĩũgarũrĩra akiuga gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene ni arĩa agũciarwo nĩ mwĩrĩ waku ngagĩikaragĩria. Icokia, Mwathani ni akahingia kìrìkanìro gìake. Nigutuika Jehova ni athurire Sayuni, ni kwiyendera akwiyendeire gugituika gituru gìake. Guku nikuo kihuruko gìakwa o nginya tene, nikuo ngutura tondu nikwenda ndikwiyendeire. Icokia, Mwathani ni akahingia kìrìkanìro gìake. Nikuo ngatũma rũhĩa rwa Daudi rũthundũkĩre, ũcio wakwa mũitĩrĩrie maguta nĩ tawa ndĩmũigĩire wa gwakanaga. Thũ ciake nĩ kũhumba ngaci ihumbaga njono, nowe mwene thũmbĩ yake ya ũnene nĩ kũgacĩra ĩkagacĩra ĩrĩ mũtwe wake. Icokia, Mwathani ni akahingia kìrìkanìro gìake. Mwathani ni akahingia kìrìkanìro gìake. Alleluia, ah, alleluia, ah, alleluia, alleluia. Nimetereire uhorerio wa Isiraeli na kìrìkanìro kĩahingirio thĩinĩ wao. Alleluia, ah,
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Guthoma Injili ta uria yandikitwo ni muthure Mathayo. Ukumio kuri we Mwathani. Ni Mathayo, kiongo gia 13, kurutia mwaru wa 16 nginya 17. Hindi iyo Yesu akiira arumiriri yake atiri, ukena ri, ni maitho manyu, ni undu ni monaga, ona matu manyu, ni undu ni maiguaga, tondu ngumwira nama, ati anabii aingi, ona andu aingi athingu, ni mendaga kuona maundu maria muonaga, na matiamonire, ona kuigua maundu maria muiguaga, na matiamaiguire. Injili theru ya Mwathani, ni twagukumia we Kristo.